wa thama 33 mwena-inĩ wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake mirango ni hingukaga minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai twamathĩrĩria hinya wa kuhonania tũngĩkahaka arwaru no makahona tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ Ngomongo Maruroi along Northern Bypass ndũkanatĩre mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩu maragũkinyĩrĩra na mũrurumo mwerũ mahari yore na ume comfort zone nĩrĩ ore thĩinĩ wayo utue mĩkweno yothe kuohete minyororo ĩno yothe kuohete roho wothe kuohete wa ndiri na wa gũkũguoyohia tondũ roho wa ndiri nĩ uri roho wa fear Ngai kĩgongona kĩama weherie nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 1:16 kwambĩrĩria 11 rongoragiai Jehova hingo ciothe na mũririkanage maũndũ ma kũgegania marĩa aneka maithori maya watũũra ũrĩraga mahana mwaki maithori mahiũ maithori mena ruo nginya ona nĩ ũrĩraga ũmũthĩ ũyũ no maithori ma gũitĩka nĩ maniarire rĩu maitho nĩ kũma momaga nĩ ũndũ wa ruo Ngai arotuanga chaini ĩno tũrĩnyitanagĩra nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 4 cia ũtukũ tũgĩtongorio nĩ Archbishop Dr. John Egethire wendaga woe karamu na karatathi ka meciria utare mũikarĩre ũrĩa ũikaraga ũmũthĩ na ũrĩa ũraikaraga ira githĩ ndũrona ũcio nĩ hinya wa Ngai ona ũngĩrwo wandĩkĩrwo cabaibaga ũtangĩkiuga githĩ ndwĩtĩkĩtie nĩ hinya wa Ngai ni ogũkũ kwa mũrata wa Ngai FM YouTube ya Archbishop Dr. John Egethire o ũndũ na Facebook live Ngai wa muoyo arokũrathima
Mude
kĩhota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre-inĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakenge njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamambararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba,
tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026 nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta. Na kĩrĩa Ngai arandeithirie ndekererie, ona kwanyu akorwo nĩ ũtondoiraga nĩ ũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo gũtirĩ kwagĩa mbegũ yothe njeri nĩ yaciarĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndũkareke ũhako ũyũ ũkũhĩtũke ũgatabanio kanitha-inĩ wa Theophilus Njatha-inĩ, Ngomongo, Maruroi along Northern Bypass. Ndũkanatĩre.
Muriega andũ a Ngai. Nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda wega na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ Mwathani, na rekei ndĩtũhoe nĩgetha ndĩmwĩre kũrĩa ndagĩtinda niĩ. Niĩ nĩ ndutaga ũira, tondũ nĩ wega kũruta ũira wa Mwathani Jesu Kristo. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, na nĩ thengio nĩ mweke ũyũ watũnengera, na nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ona kwĩhoka Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku, na ngamenya nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩhotanaga, nĩ kĩama kĩrĩa ũringĩire mũtũrĩre wakwa. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wehokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo me wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie. Honia ngoro citũ Mwathani na meciria maitũ, honia mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Iguĩrĩra tha arĩa mena ruo rwa ngoro, arĩa mena thĩna wa meciria, ona arĩa arwaru mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tungata andũ aku Ngai kĩgongona kĩa ma, ona wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, he tu roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai wĩtĩkĩrie roho waku mũtheru andute na athomithie kiugo gĩaku, nĩgetha atuĩke mũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ, ona tũtaũkwo nĩ maandĩko maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Guoko gwaku nĩ gũtũhonoketie magerio-inĩ, tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire na ũgatũhe ũgitĩri. Nĩ thengio nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũtũhete na ũgitĩri waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, nĩgetha Jehova Jireh na ithuĩ tũkwĩhoke na tũgũtũrĩre, tuikare kiugo-inĩ gĩaku na ũthingu-inĩ waku, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, ona gĩkeno na thayũ wa ngoro no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Ona kũmbwo wĩna mũmbĩre wa mwanya kana wĩna mawathe matiganĩte no kĩheo kuma kwĩ Ngai. Nĩkĩo ithuĩ timu ya Mũrata wa Ngai TV tũkũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya, harĩa tũkoragwo tũkĩrora mĩtũrĩre ya andũ marĩ na wathe ũtiganĩte ona thabarĩ ciao. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wasege o mũthenya wa gatano kuma thaa 2 cia ũtukũ. Nĩ tũgĩe karĩko. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Mwatinda atĩa
andũ a Ngai nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ mwatinda mwena ũira wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ ndĩ mwega na ndatinda wega na ndatinda itũra rĩa Gatuanyaga na ndikũririkanaga rũcinĩ tũgĩtigana na nĩ njiguire ndĩ sorry mũno atĩ ndigũkorwo ndĩ kuo. Hena my brother ũrĩa mũkũrũ Maramue nĩ ahurũkĩte. Maramu nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthuri mũgũranĩte kũmwe. Maramu arĩa moĩ Gĩkũyũ nĩ kuga mũthuri tũgũranĩte kũndũ kũmwe kana mũgũrĩtwo nĩ brothers. Ũguo nĩ ngũthiĩ Macakaya o Gatuanyaga, kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga na harĩa Thĩka, na Gatuanyaga nĩ tũgĩthire na twakĩrĩkia wega, no ndikũririkanaga rũcinĩ ngĩmũtiga nĩ ingĩmwĩrire ndigũkorwo ndĩ kuo rũgendo-inĩ rwa tũmwo. Ũguo ũcio nĩ mũhera, na rĩngĩ mũtwe nĩ ũhiũhaga na wetereire mũndũ ũgacoka ũkamwaga, mũndũ nĩ aiguaga ũru. Na ona ũngĩhe mũndũ appointment nĩ wega kũmenyerera mathaa na kĩrĩko, na nĩ nyendaga kũmenyerera ũguo nĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ andũ a Ngai na nĩ inyuĩ tũnyitanagĩrĩra na inyuĩ, na ũndũ ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega. Ũguo ndinahota gwĩka show ya Jambo Radio na ndinahota gũthiĩ na rũgendo na mbere rwa tũmwo, no nĩ tondũ nĩ ngiuma na bata ũcio. Gatuanyaga no ngwendaga gũgĩkũmenya wega na gũkuona wega, tondũ no twĩhokeirwo kũu nĩ tũhetwo mũgũnda waka kĩgongona kĩa Ngai, na ihinda rĩa gĩkinya-rĩ kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ no itũra rĩega na Ngai witũ no mwĩhokeku, na no tũcokire twakĩgera ũguo, twathiĩ ũguo, twaceranga na twagĩkenio nĩ Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta appointment cia Roho Mũtheru. Araika makorwo methagathagĩte na makamenya nĩ tũragĩte kĩrĩko kana nĩ gwĩkagwo ũndũ mũna. Rĩu mokaga kuoya mabataro magakora gĩthirĩ ndarĩ kuo na nĩguo anĩrĩire nĩ agakorwo kuo. Ũguo-rĩ nĩkĩo tũikaraga tũkĩheraga na tũgaikara tũkĩraga Ngai atũthambie na atũtherie. We nawe watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ ndona mwĩna ũira na mũthĩ nĩ kwenda kũheana ũira. Njigue maũira ma ngoro cianyu, njigue ũrĩa mwatinda na kana nĩ mũmenyereirwo nĩ Mwathani. Nĩ ndona Wanjirũ oiga ndatinda wega, menyereirwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Sarah Wanja nĩ ndona oiga God is faithful. Margaret Wangari aroiga ndatinda na thayũ wa Jehova. Mathofia koiga haleluya, Bwana asifiwe sana. Acio angĩ othe tugĩte ameni ameni. Watinda atĩa? Tareke ngũrie. Susan Wanjora aroiga atĩ ndatinda thayũ na hinya wa Ngai mũtũra muoyo. No ũgerie kũririkana kuma rĩrĩa tũrĩkirie mahoya ma rũcinĩ nginya thaa ici, no ũgerie kũririkana ũndũ ndĩrenda gũkũria. Ta njĩra nĩgetha ndigakũrie wage gwĩka atĩ. Margaret Oliverson aroiga ndatinda na thayũ wa Mwathani
Tony Kenya akoiga niko great Nakuru ni jua tu. Wito ni wito ndukamakiona kuria tuma kuria gatuanyaga riakanite rikarora hamwe. Ngai witũ nĩ mwega. Cio naguo nĩ ũira wa Priscilla nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akamenyerera. Ũguo Tony witũ ndũkamake nĩ riũa. Charles Kamande ndatinda ona thayũ. Ngai akũrathime Kamande. Wambui witũ na ndũrigĩte kũnjarĩria Wambui witũ. Ngoro yakwa ĩrĩ na thayũ, ndatinda na thayũ. Ũcio nĩ Ellen Mushene, my sister, ũrĩa nyumĩte thutha. Akĩrĩ kũrĩa Spain. Ngai akũrathime mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nowe gwĩka maũndũ mega. Dennis Ndung'u, watinda atĩa? Ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. Hana Ndung'u, ndatinda wega biũ na thayũ wa Ngai. Na Hana nĩ ũrarema, ndĩrĩgĩte kũngeithia. Bwana asifiwe sana. No ti ũremi mũru. Ngai akĩmũrathime. Nĩ nyenda gũgĩikara ngĩmũcogothaga ĩ. Mũkamenya ndĩkĩrĩ o kuo ona niĩ. Githĩ mũtionire kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia nginya na ũhoro wa kwegeka na ũgakenia mũndũ. Ĩni. Ngai witũ nĩ mwega. Jane Mwaura nĩ njũĩ kwendaga kuuga ngoro yaku nĩ njega na ĩna thayũ. Watũma message yoka tene ĩtarĩkĩte. Ndũkamake icio nĩ ciĩtũmaga na itiũragio. Sara Wanja koiga ndatinda thayũ wa Ngai ameni gũkũ Saudia na heho nyingĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ũguo inyuothe nĩ mwatinda na thayũ. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe tu ngwendaga kũmũria tondũ nĩ mwatinda na thayũ. Mary Njoroge mũthenya wakwa uma mwega na wa kĩrathimo. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, ũrakarĩte maita maigana kuma rũcinĩ nginya rĩu? Ũrakarĩte maita maigana? Nũ watinda mũrakaru? Ũrakarĩte maita maigana kuma rĩrĩa tũtiganire mahoya ma rũcinĩ nginya rĩu twĩ mahoya ma hwainĩ thaa 4 thaa 5 rorete ĩgatigia ndagĩka 9. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrakarĩte maita maigana? Mary Njoroge rĩgo mũthenya wake uma mwega na wa kĩrathimo. Ta njĩrai, ũrakarĩte maita maigana? Nĩ wega kumbũra, gũkũ nĩ tumbũraga, nĩ tũkoragwo na umbũri wa kĩrĩndĩ. Kenya Pedro kerere Tony Kenya ito roja nimekasiriswa sai. Ngai witũ nĩ mwega. Tony witũ gĩtige kũrakara. Ni mawe nĩ warakara narua. Tony arauga nimekasiriswa sai. Rekera cio makũrakaria. Wanja nĩ arauga ndĩrarakara ona rĩmwe. Hakwa ndĩrarakara, Susan oiga. Wanjiru nĩ oiga niĩ ndĩrarakara. No ndĩraigua ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya. Gĩa na hinya mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ ndutana na Wanjiru tondũ ndangĩkĩigua ũũru. Do you know, nĩ mũmenyaga ngoro nĩ ciũragwo nĩ hinya nĩ kuma wega-inĩ wa Ngai. Ngoro nĩ yũragwo nĩ hinya nĩ kwaga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ndoigĩte nĩ ngũũrutana. Tũmenyagĩrĩre mũno ndũkoime reri-inĩ. Tondũ mũgithi ũngiuma reri-inĩ nĩ kũgũgũaga. Ngari ingĩtebeba bara ona ĩrũngĩrĩirie tebebe bara hanini nĩ andũ yũragaga. Ndũkoime reri-inĩ ya kiugo kĩa Ngai na ndũkorwo nĩ hinya. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ
ngoro yaku ndikorwo nĩ hinya. Na ngoro yaku ingĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ũtũmagĩrwo araika aingĩ mũno a gũkũrangĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro yaku ndĩkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kuma reri-inĩ. No ngoro yaku ĩngĩũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũringithio kĩĩgunyi, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, nĩ ũtũmagĩrwo araika a gũkũrangĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũmagĩrwo araika a gũkũigua na gũgũthikĩrĩria. Ta rĩu ngoro cia andũ a Ngai cianorwo nĩ hinya. Ta rĩu na ta rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ. Although he mũndũ rĩguire akiuga Jeremia nĩwe waikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ndakiuga irima no irima rĩu ngarari twagĩkarananĩria kĩ. Na aragwetwo mũndũ wa Ngai. Ta rĩu Jeremia rĩrĩa aikĩtio irima rĩa mĩrũthi ndakĩmwĩra nĩ sawa. Ti kuga ngoro yake yarĩ na hinya. Daniel aikĩtio irima rĩa mĩrũthi ti kuga ngoro yake yarĩ na hinya. Nĩ tũragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. No ndũkanorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũrigwo ũgũcoka atĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Neno nĩ subject nditũ mũno. Tondũ rekei ndĩmwĩre rũgendo rũrĩa tũraikara nĩ toguo mũrũ wa ithe witũ ũiga arakario thaa ici nginya ndakĩmũthekerera. Hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Toni oiga mimi nimekasirishwa saa hii. Marakara matithũithagia riũa nĩgetha Jesũ angĩũka agũkuue. Mwathani arogocwo. Nĩ ndanoiga nĩ ngwaria ũhoro ũyũ wa kũmenyagĩrĩra ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanareke ngoro ya mũndũ ũyũ ũrwo nĩ hinya nĩ tondũ waku. Arabu ngũrute ũndũ ũngĩ, na nĩ njũĩ no wage kũwĩciria mũno, mũndũ nĩ anogaga. Mtu huchoka. Na ũngĩnogio nĩ wĩra wa Ngai, ngoro no yũragwo nĩ hinya. No hĩndĩ ĩyo kĩgeranio ũkĩnogio nĩ wĩra wa Ngai, kĩgeranio gĩkoragwo kĩ hakuhĩ gĩa kũgeria andũ arĩa atheru na andũ arĩa Ngai endete nĩgetha magoe. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguire njũrĩtwo nĩ hinya mũno ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Na nĩ ndirikanaga wega hĩndĩ ĩyo ngĩũrwo nĩ hinya ũcio twarĩ na Reverend Rachel. Tondũ nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ. Ngĩmwĩra nĩ ndiramenya kana nĩ ndiratungata Ngai ũrĩa we kana nĩ atĩa. Sijui sasa. Hĩndĩ ĩyo tũtaingĩrĩte online. Ngira Ngai nĩ ngwenda kũmenya kana nĩ ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kana nĩ wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ngĩũrwo nĩ hinya mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ndaringithirio kĩĩgunya hau gatĩ-inĩ ke hau na noko ke Njatha-inĩ na noko twambĩrĩirie kũhunjia nako. Ngĩkoma. Ngomete thutha wa ndagĩka 15 itanyihĩire 15 ngorwo ĩrĩ na ruo no ndiramenya nĩ ruo rwakĩ. Ruo rũu nĩ rũkaga. No nĩ wega kũmenyerera ngoro ndĩgakorwo ĩragĩa ruo nĩ tondũ wa waganu ũkarigwo ũgũcoka atĩa wĩra-inĩ wa Ngai. Menyerera ngoro ndĩkagĩe na ruo nĩ tondũ wa kuma reri-inĩ nĩ ũkũninithia kanitha. No ũngĩkorwo ũragĩa ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai rĩngĩ nĩ ũingĩhaga ũkarigwo kana wĩ njĩra-inĩ kana ndũrĩ njĩra-inĩ. Rĩrĩa ndakomire ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ aheaga ngoro ya mũndũ thayũ.
tondu ndi kigongona-inĩ gĩake. Na no igua ciũria ngũrĩtie, hokire family, mũtumia na mwarĩ, na nĩ agũkũrũirwo, makĩnjĩra wĩ mwega Ngai akũrathime tuoka gũcokia ngatho. Ngĩririkana mokĩte mũirĩtu ũcĩingĩrĩtio ũhoro-inĩ wa mĩhianano form 2, na nĩ athiũrũrũkĩte kũndũ kũingĩ mũno, na nyina akanoga. Nyina akĩrwo ĩhĩ, ũtananoga-rĩ, tathiĩ kwa ng'ania, nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mwĩranagĩra, tathiĩ gwa Gĩthirĩ. Mũirĩtu ũcio agĩũka kũingĩra gate-inĩ, ambĩrĩria kuga mbo. Narĩ na uniform ya thukuru, na thukuru ndikũmĩgweta. Akĩra mamu wao nĩ gũkũ nĩkuo nguohokera. Uncle nĩ Sarakasi, mama wao, real uncle, nĩ mũtungatĩri, ona wĩna andũ aingĩ mũno online, ũhunjagia wega mũno. No akĩremwo nĩ gũkũũra mwana wa mwarĩ wa nyina. Nyina ũkanjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ aranjĩrire mama wĩrĩ, kwa ngoma-rĩ ona ndangĩheo gĩtĩ ona gĩa chairman, ti ona kĩa Osman ndangĩheo, ndoĩkaine. Ũguo ta ũcio na ndangĩtinda agĩka deliverance. Rĩu rwarĩ rũgano rũraihu. Atĩ na rĩrĩa mũirĩtu ũcio atwarĩtwo kwa mamawe akahoerwo, atĩ anyũrũririe mamawe mũno, ndũĩ nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Atĩ sasa uncle wewe ni pasi. Nyina akĩra nyina, ndona mũirĩtu waku nĩ anyararĩte my sister, tũrĩ ndĩngĩhota kũmwĩka. Hapana, ni venye hujulikanangi huko hujulikanangi. Wewe hauna ile mwito wa Mungu. Kuna wale watu tunajuanga huko wako fire. No horo gĩkĩritũha. Nĩndahũire mũirĩtu ũcio na Ngai akĩmũhonia totinie, na Ngai akĩmuohora. Na reke ndĩmwĩre Saitani nĩ arutithagia andũ wĩra mũru, tondũ ohete nguo ciake cia thĩinĩ na mbini. Nĩwona mbini ici ciohaga marĩthũ gũkũ ma Gĩkũyũ, mbini iria nene, ohete na mbini ta 20 ũguo, cikĩrutwo nĩ nyina na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndorwo nĩ hinya-rĩ, o rĩrĩ ndorwo nĩ hinya-rĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai-rĩ, magĩũka makĩnjĩra tuoka gũcokia ngatho. Nĩ ũratũririkana? Ngĩmwĩra hĩndĩ ndĩrona ta ndĩmuonete, nĩ mwoka gũkũ rĩngĩ? Nĩ tuokĩte hĩndĩ na ngĩigua ngoro ĩyo ningĩ yokĩra, ngĩigua ndacokeria Ngai wakwa ngatho mũno, ngĩra Ngai ũguo kwĩ wĩra ndutĩte. Na reke ngwĩre, ngiuga ũndũ ũyũ uma njĩra, nĩ kũrĩ ũndũ ũkoragwo wĩ njĩra ũgĩũka ũkwĩgiĩ, Saitani akamba gũkũgũtha na kũrwo nĩ hinya, na nĩ ũkoragwo ũrorete kumĩra, na ũkoragwo ũrĩ ũhotani-inĩ wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũndũ nĩ ũragwo nĩ hinya, no menyerera kĩrĩa kĩratũma ũrwo nĩ hinya nĩkĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe hinya na ũhoti. Na rĩrĩa waigua ta worwo nĩ hinya, tetaga ngoro yaku ndundu, ndorwo nĩ hinya nĩkĩ? Nĩ harĩ handũ hĩtanĩtie na Mũnyũmbi aca. Ũguo nĩ kũringithio, ũkũringithio kĩgunyi nĩgetha hinya ũcio wonekane rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ akuaga ngoro, ona mbara ikaingĩha ũkoragia rĩu ndorio kĩ rĩu.
ndori ukaigua ngoro ne yaritoha ona ni kuri maigua mataririte gutiri undu mundu agika wapi urire no ndurikira kirakuriria ona ungitwo ri urio niki kirakuriria Wanjiru wa Njahi ona ndiramenya no kwiruo rukaga rukuite maithori maingi muno kwiruo rukaga rukuite maithori mahiu ni tondu wa wira wa Mwathani na Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ rĩrĩa worwo nĩ hinya menyerera meciria maku Saitani ndagakũhũre na meciria ma kwĩgera ngero no ũgere hekalu ĩno ya Ngai ngero tondũ na andũ arĩa managwo nĩ arĩa makomorĩtwo nĩ hinya nĩ mũtũrĩre andũ arĩa mananyitwo nĩ depression makĩyũraga makagera ngero nĩ gũkorwo makomorĩtwo nĩ hinya hoyagai Ngai mahinda marĩ mothe mũtigatonya magerio-inĩ menyerera meciria maku matikage thayũ ngoro yaku ndĩkanorwo nĩ hinya no ingĩrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩ ũringithagio kĩgunyĩ na ũkaheo ũhoro Mwathani Ngai witũ arogocwo rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ biũ tondũ no tũkĩnyitithanĩria ũhoro ũyũ na rũcinĩ Shadraka na Meshaki kũnyitwo maikio mwaki-inĩ rĩ maikirio nĩkĩ me kũu mwaki-inĩ no moragwo nĩ hinya andũ a Ngai managerera ruo-inĩ makorwo nĩ hinya rĩrĩa kanitha wa ndĩrĩnjĩstirwo nĩ ndamwĩrire ũndũ ũyũ ndaingĩrire o nyũmba ĩno tũrĩ tondũ hĩndĩ tũtiathamĩte ngĩtirania na gĩtĩ kĩ hau ngĩigua nĩ ndorwo nĩ hinya ngĩra Ngai no ndĩrorwo nĩ hinya ti nĩ tondũ nĩ njĩkĩte ũru ndĩrorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Ngai andũmĩire ndutura na nĩ ũira wĩho njikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo ndutura ĩgoka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ haha ũguo ĩkaina wa ndirameciria ndiramĩnyita ĩgoka haha gatagatĩ ĩkaina ĩgathiĩ harĩa ũguo mbere gĩtĩ kĩu mbere ĩkaina ona nĩkĩũria atĩrĩrĩ ĩkakoragwo ndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai hindi wĩra-inĩ ngĩigua ndagĩa na thayũ tahana thayũ na ndiagire thayũ rĩngĩ nginya ona ũmũthĩ ũyũ na ũndũ ũcio ndũrĩ wangia tondũ Roho Mũtheru ndakũraga rĩmwe agakũra rũciũ akũraga biũ nĩ ndaiguĩte nĩ ndaga hinya nĩ ndaiguĩte nĩ ndaga thayũ no nyũmba thĩinĩ niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa ndutura yagereire nĩacokire akiuma na akiuga mũirĩtu warĩ riko na nyamũ cia ici cikaragwo nĩ chef cia white ikĩmomba mũtwe nake arĩ mũndũ wa Ngai ndatindire akiuga mbu kana nĩ ũndũ stranger ikiume thiĩte kĩingĩra riko ĩgĩcera ngĩmĩbuata haha korido-inĩ ĩgĩthiĩ thiĩte ngĩgĩa na thayũ warĩ wa magegania mũno Ngai nĩagũtũmagĩra araika nĩguo ndakwĩra ũngĩkorwo ndwĩhanĩtie na mũkũmbi na ndũnyararithĩtie wĩra wa Ngai nĩ kũnyararwo ũranyararwo nĩ kũhinyĩrĩrio ũrahinyĩrĩrio menya Ngai nĩagũtũmagĩra araika agũgũtungatĩra niĩ ndatũmĩirwo ndutura ĩgĩũka nĩ ũndũ ũngĩaria ta ũmũthĩ ũyũ andũ maigue tarĩ ng'ano na gũtuĩke
ni ngano cia njamba anga cia Java muciitaga ciake Sauli yako. Bwana asifiwe sana. Riria woru ni hinya iguru ni rithagathaga guka gugwikira hinya. Tondu yo niyo njira iria mwathani witu Jesu Kristo agereire. Onake niorirwo ni hinya mutharabaini. Niorirwo ni hinya mahoya-ini. Ihinda riake ria gutatia matata ma thakame. Akirutwo igongona ni iguru rieru. Tomatingĩahotire gũita mũrũ wa Ngai thakame. Igongona rĩtambĩte kũrutĩrwo ihiga-inĩ rĩrĩa inene rĩa koine. Na mbĩa thĩnjĩrwo thamaki-inĩ wa igũrũ. No kũu maũndũ mangĩ rĩngĩ no mwage kũnyita. No nĩ njũĩ andũ arĩa ndĩ nao nĩ andũ agima kĩroho. Ũguo rĩ, ndũkae kũigua wĩna thĩna. Na ndũkae kũigua ũkĩũrwo nĩ hinya. Gũkũ ti kuo nyuma. Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Sijiro na kero igate nini ndakaririo wĩra-inĩ. Ndoka ndakoma no ngiũkĩra ndirĩ mũrakaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno. Ũguo korwo nĩ hinya nĩ kũrĩ riboti ciakuo. Na mũndũ ndoragwo nĩ hinya hĩndĩ ciothe tondũ wa maũndũ make. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ tondũ rĩngĩ wa ruo aragerera thĩinĩ wa ruo. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ kwaga wĩra. Mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ maũndũ matiganĩte. No ndũkanamake. Tondũ hĩndĩ ĩyo igua worwo nĩ hinya, igũrũ rĩ hakuhĩ nawe. Na nĩguo Ngai agũtũmagĩra araika agũgũtungatĩra. Nĩguo Ngai agũtũmagĩra araika agũkũmenyerera. Tarĩu ta wĩcirie ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki wa thamaki. Aingĩra werũ-inĩ. Akĩingĩra aingĩrĩte kuona hinya wa ũbatithio. Agĩikara thikũ ya mbere. Agĩkinyia thikũ ya 37. 38. 39 niĩ gĩkinya 40 ũyũ mũcukani roho mũru ũkĩmũkora. Rĩrĩa mũndũ orĩtwo nĩ hinya. Menyerera ndũkaingĩre kĩgeranio-inĩ. Thikũ ya 40 mũcukani akĩmũkora. Akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai rĩ. Ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũrĩe. Tondũ Saitani nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũhũtu ndarĩte thikũ 40. Nĩ rĩrĩa worwo nĩ hinya. Nĩ kũrĩ kĩgeranio gĩũkaga na nĩ gĩũkaga na hinya mũingĩ. Na nĩ kũrĩ ũhotani ũkaga na nĩ ũkaga na hinya mũingĩ. Amen. Ũguo nĩ wega ariũ na ithe witũ kũmenyerera ngoro cianyu itikorwo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na kĩgeranio gĩkagwo nĩ mũndũ ũthomete. Ũtathomeire kĩgeranio ũngĩgĩka atĩa? Ũkũhĩtũka kĩgeranio gĩaku atĩa?
kuhituka kuringana na uria uthomete ugwika kigeranio giaku atia kuringana na uria uthomete atia mahoini ma rucini na mahwaini uthomete atia hindi ya monthly prayers uthomete atia every Sunday kuria njatha-ini uthomete atia uiguite atia umenyete atia uthomete atia utaukagwo atia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkorwo nĩ hinya gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro teke tũhũrĩrwo rwĩmbo rwĩ haha ndedikĩtire kanitha ũyũ wa Tirĩrĩri bũrũri kanitha ũyũ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũtikae kũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ rugaga atĩrĩrĩ gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrie na mũtikoime mĩtambo-inĩ tũrarũina ithuothe na harĩa ũrĩ ũkorwo ũkĩhũra rũhĩ Sara twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra
twegwĩtigĩra. Hallelujah. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũnyitanĩrĩra, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩhotaga kũnyitĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ngwĩciria ona mũrũ wa ithe witũ nĩ aigua iganĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Tony Kenya, marakara nĩ mathira rĩu Tony, tondũ rerwo ũgĩe na hinya ũmĩrĩrie ngoro. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ona niĩ ndarakarĩte ngĩthi kanitha, ndiharĩirie wega na ndanaheana rũgano rũu tarĩ rwa mũndũ ũngĩ. Ngĩkora uniform yakwa ya kanitha nĩ ĩrindanĩrio maĩ-inĩ, na gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ gĩitangĩrwo hau, ona gatibei-inĩ kanyuirwo. Na ndiarĩ na mbeca cia kũgũra gĩathĩ kĩngĩ, na ndiarĩ na nguo igĩrĩ cia gũcenjia. Ndarĩ ona uniform ĩyo ĩmwe. Ngĩũrwo nĩ hinya mũno. Na ndwĩrwa ndũngĩrũa. Ndathire kuma ndakũhe ũhoro wa Zimmerman harĩa kanitha wambĩrĩirie wa Theophilus. Ngĩkora kĩrai kĩnene mũno gĩkĩrĩtwo maĩ na omo, na nguo cia kanitha ikarindwo, na gĩathĩ kĩrĩa ndakuaga gĩkarĩo. Nĩ waigua? Na kanitha ũrĩa ndahunjagia ndũngĩaingĩrire kĩgongona-inĩ ũtarĩ na uniform. Na gĩathĩ ũmenye kĩagũragwo nĩ athuri a kanitha na kĩagũragwo gĩthimĩtwo rĩngĩ. Kanitha wa Ngai nĩ nyonete tũmaũndũ tũingĩ tũritũ tũrĩa twahandanire ngoro ĩno yakwa nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Na hatiarĩ na gĩtũmi, hatirĩ na reason ndaheanĩte ya gũtũma ũndũ ũcio wĩkwo, tondũ maũndũ mangĩ nĩ magĩkagwo andũ makĩherithania. Na ndiagire gũthiĩ kanitha, na ndathiĩ kanitha ndiahithire, ndamerire niĩ nĩ mũno njĩkĩrĩte nguo ici andũ a Ngai, ndathekereirwo ĩ, ndirĩ nguo ingĩ, mũngũrire nguo uniform ici. Tondũ ĩmwe rĩ, mamu anyu okĩrire tene ona tetarĩ theru, oiga mĩhũre atĩ nĩ kũũma na njũke kanitha nayo, gwakorwo gũtirĩ na riũa. Bwana asifiwe sana. Ndahunjirie ũguo, gĩathĩ kĩgũthirwo gĩitĩka, nĩ ndahũrĩte mbica kĩgũthirwo gĩitĩka, niĩ ndigire nĩ gũitwo gĩitũ. Ona ndibei ndioigire nĩ kũnyuo yanyuo. Alafu woiga rĩu na ũndũ ũcio ũkaga rĩrĩa ũrorete kumĩra ũndũ-inĩ. Ngĩgerera mwaki-inĩ mũhiũ ũkĩrĩte ũcũrũ mũhiũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũndũ ũcio noguo ũkĩgirĩtie tũkinye haha
na ngorwo na nguo cia kũhunjia cia magarũrĩra ona twendi. Ũndũ ũcio nonga ũkĩgirĩtio na ũmũthĩ. Ngorwo na nguo icio. Bwana asifiwe sana. Na ndirikanaga hĩndĩ ĩyo nĩndahunjirie mũno. Na tondũ twarĩa na group ya andũ ahoi mũno makarĩra mũno. Tukarĩra, niĩ ndĩrarĩra nĩ nguo iria ndĩraririkana ikũrindĩtwo. Ona ngoragia Ngai rĩu Mwathani ngũinũka kũbaba. Ndĩrarĩra nĩ makwa. Bwana asifiwe sana. Nikio niĩ rĩngĩ na rĩngĩ ndiĩtĩkagia maithori mũno, njĩtĩkagia marĩa me makwa. No njage kũmũbwo nĩ maithori maku ũkĩrĩra tondũ maũndũ makĩrĩ o maingĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio rĩ ndwagiririe hote kwĩgũrĩra uniform nyingĩ cia kũhunjia. Ndenda kara green, ndenda red, no ti cia mĩcora na ti cia madivine, kanjũ cia kũgocithia Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha mũthenya ũcio tũkĩhoya andũ makĩrĩra. Karigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ onao marindĩirwo nguo. Mwathani arogoco. Kaĩ onao hihi mekirwo atĩa? Haya. Kĩi tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkae kũrĩrio nĩ kĩrĩa kĩrarĩria arĩa angĩ. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ ruo. Rĩmwe nĩndĩmũhe rũgano rwa maũndũ marĩa ndanona maritũ ũtungata-inĩ wa Ngai, marĩa manangĩtĩra hinya, ngona ũndũ ũcio wĩna hinya, no ngathiĩ ngatungata, ngokaga kũndirwo na ũndũ ũcio thutha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ o kiumia kĩu kĩarũmĩrĩire, niĩ Ngai nĩandeithĩtie, ngari ndagũrĩte tene. Niĩ nditaikara itarĩ ngari, ũguo tigai kũmakio nĩ ici, ngari ndambĩtie kũgũra tene mũno. Ngĩgũra gakari karĩ tetagwo kĩ? Toyota 100, yasa ndĩarĩ 100 station wagon, ndĩrarikana ũrĩa ĩtagwo station wagon. Kĩra mũrata wakwa atĩrĩrĩ, we uma tũthiĩ kanitha. Ndigũthiĩ Abai, ndigũthiĩ, ndingĩkathiĩ kau kanitha, Abai ndingĩkathiĩ. Nĩũkũmbĩtĩkia? Bwana asifiwe sana. Ngiuma na briefcase yakwa wega, ndikĩrĩ na gakari gakwa wega, na niĩ ndirenda kũgũrĩrwo ngari nĩ kanitha kana nĩ andũ, ndiekire harambĩ ona ĩmwe ngũrĩrwo ngari nĩ andũ. Ona ũmũthĩ nĩ ndegaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩkĩra ngari ngĩthiĩ kũhingũra mũrango niĩ-rĩ, ũyũ mũrata wanyu mũtoĩ, boneti ya ngari agĩkomera hau ngari ũguo, andorete ũguo na windscreen. Na tondũ ndarĩ mũraihu-rĩ, rĩu ũrĩa andũ makĩganagwo kũraiha, narĩ o mũkuhĩ werĩ, agĩkomera ngari hau na
kihana taraiganira boneti nikirurumia ngari ndainurira nake bara hau Thika Road ndamukinyiria haria Clever akiona giki ni kirimu na kiangane kinguire muno haha boneti-ini ngiga ngari kando agicuka ngithie kuhunjia ndathia kuhunjia Gatundu hindi kwahonokirie andu aingi kagiga gwatiri akabituko ri aganituma mundu arikire muno na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru nding'ũrie we na mĩeri ĩna na mĩaka 21 rĩu ta njĩra tũbara tũu tũkĩte tumanĩte thutha ũguo nĩ ũrona ta ũngĩmaka rĩu no age gũtungata Ngai nĩ ũndũ atumia aitũ nĩ ũgwati matirĩ itherũ aire boneti-inĩ ũguo nĩ station wagon akĩrũmia ũguo akiuga ndũgũthiĩ na ndũgũthiĩ ngĩma nĩ ngũhunjia Ngai wende kana ndwende nĩ ũrathũkia magongona ma mami witũ ngĩma ngũmathũkia biũ ndathiĩte kũndũ kũritũ andũ a Ngai ngĩthiĩ na ngari yakwa ngĩambatĩrĩra haha Zimmerman Sebra nĩho ndaikaraga nyũmba ĩtagwo Sebra ngĩambatĩrĩra ngĩikũrũka na Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo bara na ndĩarĩ njake ũguo iyo nĩ mĩaka igana mĩthiru niĩ mũtumia ndangĩgiria ndungate Ngai ndũngĩgiria ndungate ndiri arĩa makaheana gĩtũmi atĩ nĩ mũndũ mũkoĩ waheire na ndĩmwĩre Ngai ndethagĩra mũndũ mũtumia nĩguo ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũngĩ mũrata wakwa kiu arakĩhũra mũhũri tondũ wahota kũmũcinũra ta ũrĩa acinũrirwo nĩ Adamu atĩ ũtanandehera mũndũ mũkoĩ rĩ ndatũraga na nyamũ cia gĩthaka na mĩtĩ ya matunda nawe na nĩ twarĩ ndũgũ ũyũ mũndũ mũka nĩwe wandeheire nĩ haleluya kũu tikuo tuma tũtirĩ semina-inĩ tũrĩ ũtungata-inĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ marĩa tuonete nĩtũmonaga tũgakira alafu ndekunyaga ũguo gĩthirĩ wĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku mwena ũyũ kĩguoko gũkũ nĩ gũkũhota gũthiĩ kũrathima andũ a Ngai kanua ngaruta wĩra mwathani arogocwo ngaigua basi ngoro nĩ njega egĩtigwo hau kũrĩ waka ũthiĩ reke thikahunjagie na mwene nĩguo kangĩkuoya gĩikara o hau ngũgũkuĩra o hau boneti-inĩ mbara cia mĩciĩ itikanathirie tungate Ngai although stamina itikĩhananaga ndũkanorwo nĩ hinya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha na niĩ nĩ niĩ mwĩte we nawe nĩwe mwĩte nĩma no ĩtirwo Bonnet Ride haleluya nĩ aheo rĩtwa ona ndiramĩhete rĩtwa nĩ aheo rĩtwa nĩ Lucy wa Njoroge Bonnet na ndakwĩra nĩ tene nding'ũria na 3 good months Aido ndakĩrutaga wĩra cooperative Bwana asifiwe sana twĩ handũ a Ngai tũkinyĩte kũrĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ maitũ moimire kũrwo nĩ hinya mũtikorwo nĩ hinya nĩ mwakĩigua kinya na ũhoro wa Bonnet Ride haleluya na hindi ĩyo kanitha wa Gatundu wahonokire andũ Bonnet Ride anga nĩ njega ati ndamĩheretwo nĩwe kayega Lucy Ngai akũrathime
Bwana asifiwe sana. Thini wa Ezekieli 12 to ruthingo turagiturikia. Ithu tutiroigire ciande-ini tukuite kina ki? Tadirikaniai. Turoigire tukuite kina ki ciande-ini nigetha tuhote guturikania ruthingo ruru. Bwana asifiwe sana. Tukuite kina ki haha uguo ciande-ini mirigo ino tukuite na turiohe maitho tutirona thi. Ati niĩ na niĩ ngĩgĩka o ta ũguo ndathirwo ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa, nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwacokia wega ũrũme, wĩtĩkio na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrũme, wĩtĩkio na hinya. Ngai amũrathime. Nĩ ndĩmũhe karũgano kamwe ka mathĩna marĩa ndanagerera. Tingĩhonjwo nĩ mũndũ. Nĩ ndĩhonji ka mathĩna marĩa ndanagerera nĩ tondũ wa ũtungata. Challenges iria ndanagerera thĩinĩ wacio Sunday rũcinĩ kana ndarĩkia service. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo me mega mũno na ndiheanaga ng'ano cia maheni. Niĩ ndĩ kĩndũ ngoragwo ngĩetha, ndiheanaga rũgano rũtarĩ ho, heanaga rũgano rwĩ ho, ngagũcokerera rũciũ noke na matukũ maingĩ. Na ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mbara nĩ ciagaga mĩciĩ. Mũrũĩre nĩguo ũkoragwo wĩ tofauti na mũandastandanĩre wa maũndũ nĩguo ũkoragwo wĩ tofauti. Rĩu nĩ tũrakĩarĩria ũhoro wa rĩrĩ, ũrũme na hinya na wĩtĩkio. No tũrambĩrĩirie na faith. Ũrũme. Hinya harĩ nĩ tũrabatara andũ na a Ngai. Bwana asifiwe sana. Hinya nĩ tũrabatara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndathire gũthika mwanake itũra rĩa Kawaida kũrĩa Banana Kawaida haha Nazareth. Akuĩte nĩ road accident, yarĩ wa matatũ. Aciari ake twagĩthomaga nao magĩkĩra request makĩnjĩra rĩu mũhunjia rĩ, ndũgĩũke tũthikĩre mwana. Ngĩmoria mwana ũcio wanyu rĩ, ngwaga kũmũthika thike wao na nĩ wanyu ũkuĩte. Matiahithire makĩnjĩra na nĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari. Makĩnjũria, ngĩmoria rĩu tũgeka atĩa? Aciari makĩnjĩra ithuĩ tũtirenda maũndũ macio, tũrenda ũtũthikĩre mwana. Ndamũthikaga kaburi-inĩ ka Kawaida. Nĩ rũgano rũtũraga kũu itũra rĩa Kawaida rĩothe. Ndakorire njetereirwo nĩ anake othe hau Jackson-inĩ ya kũingĩra na Kawaida, na angĩ harĩa Jackson-inĩ ya kũingĩra na Lari. Korwo njetereirwo nĩ arata akwa aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga na Nissan mũthemba wa fan ya mũthemba wa Tour. Ndakomborithagia. Yarĩ njerũ, onayo ndamĩgũrĩte gwa Toyota Kenya. Yarĩ roko, ndiagũrĩte mũtumba.
mutugatiri nderete andu are ngimwira tugucenjania ngari unengere ngari yaku ari na muthemba wa Prado kunengere no Nissan tondu niyo yuikaine no we ndukahiuhe tugutokeragia na thimu ngioya Prado yake ya black ngiambatia icio ngiikuruka kawaida ngimahituka hau sio yeye wacha tugoje huyo muthinjiri hapa agithika mundu witũ atia Bwana asifiwe sana. Ndenda gukuonia uhoro wa urume. Ngithii nyingirite ngikora othe ni moimirire mebara arata itu. Kikinya kaburi-ini ngira andu rugama ituhoe makirugama. Hindi ĩyo ndiganĩtie na ũmwe wao na ngũbia na scarf mageciragio na ndĩrĩ wao. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, tũkĩhoya ngĩra andũ ikaragai mwĩhotorete na matawa manyu magĩakanaga. Na kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Oyai mwĩrĩ mũharũrũkie irima. Makĩoya mwĩrĩ ngiuga na ndekũharũrũkio na mũkwa. Anake aya atatũ ana nĩ maharũrũke irima manenganĩrĩrie. Ũguo nĩguo mekire. Makĩoya ũyũ nĩ witũ. No indo ici cianyu mũtigaikie irima. Ũmũthĩ rekei tũcenjie. Ikiai tĩri. Ngĩra andũ wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tĩri-rĩ ndwagĩikirio ndagĩka. Ngĩingĩra ngari yakwa ngĩthiĩ. Ndamatigirio hau bara metereire makiuga atĩrĩrĩ, kaĩ okire mbara ĩrĩa yagĩire kũu. Ndũkanetigĩre ũndũ. Ndũkanetigĩre ũndũ. Na ndũkanamakio nĩ ũndũ. Na ngĩthikana. Ndacokirio hau tũgĩtũngana na ngari yakwa. Nake tũgĩtũngana nake tũkĩhũrana cigini. Ngĩmwĩra rĩu nĩtũinũke. Ndarĩkia wĩra. Rĩrĩa monire ngari yakwa nĩ yagarũka makĩria nĩatigĩra. Magĩcoka na kũrĩa athikanire na thiĩ. Ndũkanamakio nĩ ũndũ. Ũrũme wĩra-inĩ wa Ngai ndũthataga. Tondũ njamba ĩrĩa tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo ndetigĩraga gũtuĩkania ng'ongo ciothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũgwĩka. Itũra rĩu kaburi kau gothe ga kawaida magĩtigwo makĩũrania mũrekirie kĩũguo nĩkĩ. Na nderĩte aciari ngathikana na ndagĩka ici 4 kana 5 itigakĩra 15 makĩnjĩra ithuĩ tũkenda o gũka tu. Noguo nĩguo gũikarire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ no thiaga wĩra ũgakora mbara nĩ nditũ. Mbara nĩ ĩritũhaga. Ũkorwo nĩ hinya. No mĩrigo ĩrĩa ndĩrenda tũbange mũthenya barigici nĩ ũrũme. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio na hinya. Na hinya ũrũgamagĩra anointing. Tondũ hinya Danieli aririe akiuga hitho ya hinya nĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ĩtĩkĩrai
gutongorio ni urume wira-ini wa Ngai mutigatinda mukiinainio ni arume kana ni andu aka. Bwana asifiwe sana. Utakiri na nganja na Ngai uria tungataga urainainio niki ko tari na witikio na kuri uthukumaga. Ithe nduri na witikio naku ni ndikire na witikio na Ngai uria njitikitie. Urume nurume ti kurumana, urume ti gucokaniria, urume ni gutwikania ukuite mirigo, urume ti gutinda gucokaniria na mundu. Ngai witu arotuiguirira tha. Haya, kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, na mugambo wa Ngai uratoririo ugatwira atiriri thiini wa Ezekieli 12 Tareke tuigire thiini wa laini ya 7 nigetha tuigire ya 8 na ya 9 na ya 10. Niĩ na niĩ ngigĩka o ta ũguo ndathirwo, ngĩkiumia indo ciakwa na nja mũthenya barigici o tarĩ indo cia thama, na hwaĩ-inĩ ngĩtũrĩkia rũthingo na guoko gwakwa, nacio indo icio ngĩciruta na nja kwĩ nduma, ngĩcikua na ciande o makĩonaga. Ucio nĩ ũrũme. Tarĩu mathiko macio twathikanire o njetereirwo, ũtegwĩtigĩra na ũtekũmaka, no kĩra Ngai agũteithie na agũtongorie. Ti kũhũthĩra hinya, ti kũhũthĩra kĩbua. Tareke tũthome raini ya 8 no thikĩrĩrie wega na ũnyite. Na rĩrĩ kwaroka gũkĩa-rĩ, ngĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ngĩrwo atĩrĩ, tathikĩrĩrie wega. Laini ya 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ kwaroka gũkĩa-rĩ, ngĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova, ngĩrwo atĩrĩ. Laini ya 9, mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nĩ nemu? Ndĩkũrĩtie, nyũmba ĩno ndĩkũrĩtie, ũũ nĩ atĩa ũreka? Ugai ameni. Mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nemu ndĩkũrĩtie, ũũ nĩ atĩa ũreka? Hallelujah. Tareke tuthome laini ya 10 na 11. Ĩra andũ ayo atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũhoro ũcio mũritũ-rĩ, ũkoniĩ mũtongoria ũrĩa ũtũire Jerusalemu, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli arĩa maikaranĩtie nake. Uga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia, o ta ũguo njĩkĩte-rĩ, noguo magekwo. Nĩ kũrindũrwo makarindũrwo, matwarwo ndaho-inĩ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ndamũthomithĩtie ũhoro wa ndaho, matwarwo ndaho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
tareke twarie uhoro wa hinya. Bwana asifiwe sana. Twarie uhoro wa kiugo hinya. Uraremwo kurio niki maundu maya? Uraremwo kurio niki maundu maya? Ariũ na ithe witũ. Mũrũ wa mũndũ, githĩ nyũmba ya Isiraeli o nyũmba ĩno nemu ndĩkũrĩtie ũũ nĩ atĩ ũreka? Ũũ nĩ atĩ ũreka mũrũ wa mũndũ? Nĩgũthiĩ tũthiĩte ndikiũre rũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. Yakũria rĩ, haleluya, hinya ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgũtũma ũhote gũcokia. Ũhoti ũrĩa wĩnaguo nĩ ũgũtũma ũhote gũcokia. Ĩra andũ ayo atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũhoro ũcio mũritũ rĩ, ũkoniĩ mũtongoria ũcio ũtũire Jerusalemu, ona andũ othe a nyũmba ya Isiraeli arĩa maikaranĩtie nake. Uga atĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ hinya. Uga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia. O ta ũguo njĩkĩte rĩ, noguo magekwo. Niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte kĩmũmenyithia. Nĩ niĩ nduĩkĩte wa kũmũhingũra maitho. Nĩ niĩ nduĩkĩte wa kũmũtaara ariũ na ithe witũ. Nĩ niĩ nduĩkĩte wa kũmũhe ũhoro. Tondũ ndikwenda mũtahwo mũtwarwo ndaho-inĩ mwĩtagwo andũ arĩa marindũrirwo kuma Theophilus Church. Acio nĩ arĩa matahirwo. Ona kwĩna acio nĩ arĩa mahukire. Matahirwo magĩtwarwo ndaho-inĩ. Nĩo matũrire kanitha, ũndũ ũcio ũtũraga ngumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Metagwo wa ndaho nĩ andũ a gũtahwo. Mũtikũrindũrwo mũtwarwo ndaho-inĩ ya maũndũ ma thĩ, ya igongona cia mĩaki ya kũngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Nonga mũndũ wa kwenda kũrindũrwo atwarwo ndaho-inĩ. Wenda gũtahwo nĩ haku, kũigua nĩ ũiguĩte. Niĩ nĩ niĩ nduĩkĩte wa kũmũmenyithia ũhoro. O ta ũguo njĩkĩte noguo magekwo. Nĩ kũrindũrwo makarindũrwo matwarwo ndaho-inĩ. Andũ a Mwathani, rekei twaranĩrie. Mĩrigo ĩno tũkuĩte tondũ haha tũtiumĩte rĩ, nĩ ũkwendwo ũmenye wega. Nĩ ũkwendwo ũmenye wega. Ũratahwo nĩkĩ? Ndũgatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ndũgatahwo nĩ maũndũ ma bamĩrĩ cianyu. Andũ angĩ matahagwo nĩ tondũ nĩ mendete atĩ mũndũ. Ũguo mũndũ nĩ arĩaga gũikia irima, ona rĩngĩ gũikia irima, ndũkamenya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hallelujah. Ũhoro wa wĩtĩkio nĩ tũkaũhutia rũciũ. Ngai atũteithia. Na tũhutie wĩtĩkio na njĩra njariĩ. Ngai atũteithia rũciũ mahoinĩ ma hwainĩ nĩ tũkahunjia ũhoro wa wĩtĩkio.
no ukorwo ari murigo uria uigereire ciande-ini na witikio ri ndukuagwo guo ugai ameni ningumuonia mukuwira wa witikio haiya witikio ni mwarie kiria gitumaga maundu maitu mage kuhinga ni tondu wa mukuwira wa witikio uri ungikua waru tiguo ngikua itumbi ni uri wana waru ibangitwo turaini ni kuri waru githi gutiri waru cigana matumbi cigaga kubangwo turaini niki tanjira kana ni uri wona waru ibangitwo turaini ni uri wona matumbi maikitio gunia tiga mama marathondekwo ni China uyu nake agatuonia horo mu China athondeka matumbi ma plastic na micere ya plastic na agatwenderia micere iranuka ku plastic kuguma Ngai arogitira andu a kanitha wa Theophilus Church mahande irio ciao Ngai arotuteithia ugai ameni nikio ni ndiriagira mutu wa githii ni ona mutu mugitinda mukigathiriria ndia wa githii wa mbembe ciakwa cia kwihandira na niguo ngutura ndite na oka niguo nguheaga kwi mundu aje muri angi neno njiru ngimai kwenja tuonaga tari ya white ona tai Bishop ria wa ino njiru Leo tumite matuma kwa maikale me matuma fage matuma nene Bwana asifiwe sana murigo-ini uyu ri rucio Ngai witu agitwitikiria na agitwihokera ri mutikireke tukirore uhoro wa murigo wa witikio na ndakuria atiriri matumbi no magikuo ta ikonia waru no igikuo na tureta matumbi mukuwira wa witikio ri githe tiguo turakenda kumenya tukuukua atia nigetha twetikio ndu ukahinga na tukawona Bwana asifiwe sana Ngai witu aroguteithia ndukiririkane mahoya-ini muno na ni kuririkane mahoya-ini nigetha Ngai atwihokere Bwana asifiwe sana kumenya uria tugukua witikio haleluya wenda gukua witikio waku na ture ya matumbi wikire waru tondu ndenda kuminya atiriri andu ni mathogothanagia witikio Bwana asifiwe sana tutiguthogothania witikio witu ithuĩ na tutigwitikia witikio watumwo ati uria wandikitwo thara turauruta hakigo-ini kia Ngai na ndiroiga ucio wi thara-ini ni muru niguo murutitwo kirira naguo na ni hari ungi wetagwo ni hari witikio watumwo na ni hari ungi wetagwo ni Senecred witikio wa watuika ati agacokanirwo ni Bishop agamagana maigana nijetikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetikia Jesu Kristo muru wa Ngai ndiciui ona ngikugira thara haha ri ungirigwo kari uri mwinake nimukuga amen Bwana asifiwe sana tiwitikio cio ndenda tumenye horo waguo tiwitikio cio watumwo wi thara-ini na tiwitikio cio wa Senecred uria wi thara-ini ni witikio maita meri na ndiroiga ni muru ndatuongerera wa gatatu Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku kei tuhoe Ngai wi mwagiriru maundu-ini mothe na Ngai wi muthingu ni thengio tucenjagia na ndugarurukaga ni thengio ni ugitiri uria ugitirite naguo ni thengio ni tondu wa security iria uhete ni thengio ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi mari bururi-ini wa Kenya ona aria mari bururi-ini wa kuraihu aya Ngai kigongona kiama mari mabururi-ini matiganite ndaria kirathimo iguru riao ni thengio muriithi uritha ni wega ni tondu wa kuhe ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku
no kareka thomithia andu aku uria gitarie na uria kihana ni ruthingo turenda guturikia tuhotithie kuruturikia na ithue tuthirwo ni guoya tugie na urume tutigane na witikio mwagagu tugie na witikio na tumenye mukuire wa witikio. Jehova tugie na hinya anointing yaku itutongorie na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani tutohona twacokia ngatho. Ndaria kirathimo kuri andu aria othe mangirita indo ciao mari maciaro ma mbere mari icunjĩ cia 10 mari mihothi ya kwiyendera. Wega waku rekio maigane aya marugamaga na wira waku tuko na muthenya na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ arotuteithia na tuike wega na Ngai amũrathime na mũhotanĩre. Hallelujah. Tuonane rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Niki kihanikagira muturire wa mundu riria uhako woka iguru riake. Mirango ni hingukaga, minyororo ikohoka na mundu akagĩa na hinya mweru. Maguta maya twamabararĩria moko maitũ Ngai, twamathĩrĩria hinya wa kũhonania. Tũngĩkaha karwaru no makahona, tũngĩkohora arĩa mohetwo no makohorwo. Maguta maya twamathĩrĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Mweri-inĩ wa kenda arĩguo Septemba, tariki 4 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026, nĩtũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri rĩrĩa rĩgakorwo rĩa ũhako wa mwanya. Ũhako ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ itheru rĩa Isaia 10:27 atĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio mũrigo waku nĩ ũgakuma kĩande na mũtĩ waku ũkume ngingo nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩitĩrĩirio maguta.
na kiria Ngai arandeithirie ndekererie ona kwanyua korwo ni utondoiraga ni ukwamukira thiini wa ritwa ria Jesu na ngikorwo gutire kwagia mbegu yothe njeri ni yaciarika ndagika-ini ino na ithaa riri. Ndukarekio hakoyo ukuhituke ugatafanio kanitha-ini wa Theophilus Njothaini Ngomongo Maruroi along Northern Bypass. Ndukanatire mwaki ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba
Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ marĩa marĩ gũkinyagĩrĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana, tabarĩra ĩrĩa we ũtangĩtigithia. Wĩra wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mwĩhĩtĩre, na nĩ wega andũ arĩa mekũhota kwambata irĩma-inĩ mambata irĩma-inĩ. Andũ arĩa mekũhota gũthiĩ ngurunga-inĩ mathiĩ ngurunga-inĩ. Maithori maitũ nĩ megũkinyĩra Ngai, ruo rwitũ nĩ rũgũkinyĩra Ngai. Arahũraga roho waku o rũcinĩ ciahanda thaa 11 nginya thaa 1 mbere ya thĩ yothe kwarahũka. Tũgathĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Gĩthiri. Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrigwo gwĩka atĩa? Wananyitwo nĩ thĩna wa kũrania maya nĩ maũndũ marĩkũ? Mathaa macio waikarire wĩthikĩire. Ngai ũyũ tũracaria wa restoration, Ngai ũyũ cokagĩrĩria, nginya na mathaa maitũ nĩ tũrenda gũcompensatwo nĩwe. Thaburi 35 amu marakara make no ma kahinda kanini, ĩndĩ mĩturanĩre yake nĩ ya gũtũũria mũndũ muoyo. Kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ, na rũcinĩ ũgũkaroka ngemi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ambararia guoko gwaku, moko maku wĩre Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ Mwathani. Ona mahinda-inĩ maya itarĩ wĩra, ona mahinda-inĩ maya ndĩna mathĩna maritũ, ona mahinda-inĩ maya ndĩratahwo, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ. Ndũkahĩtũkagwo nĩ mahoya maya. Ngatho nĩ ciaku Emmanuel wa Ngai, tondũ